kigogona githeru rucini rwega twainamirire hari we Ngai muthamaki wa thayu twarana na ithuĩ Ngai rucini rũrũ Mwathani ke tukuone Mwathani ũgĩtũtwarana hamwe na ithuĩ ke twagwĩta Mwathani ũgatuonekanagira Ngai ni wega Ngai nĩ twetereire kuma kũrĩ we ni wega muthamaki wa thayu ukanigetha ũtwarane na ithuĩ Ngai ukanĩtũgwetereire muthamaki wa thayu ukanigetha Ngai witũ muthamaki thĩinĩ witũ. Hallelujah. Twambararia rĩtwa rĩaku Jesu. Roho Mũtheru thamaka, Roho Mũtheru twarana na ithuĩ nĩtũgwetereire kuma kũrĩ we Ngai wega waku Jehova ke tũigane tũiyũrĩrie Roho waku Mũtheru nĩgetha Ngai witũ tũgũtĩage twambararagie mahinda-inĩ mothe Ngai uka Mwathani tũririkane Jehova tũririkane Mwathani tũrũĩrĩre mbara citũ iria twĩ na tũtatũ Mwathani nĩgetha Ngai witũ tũkũrũgama wega nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai mwega Ngai mwĩhokeku twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukiuga gũtirĩ Ngai ũhana tawe igũrũ na thĩ nĩwambararĩtio nĩwĩinamĩrĩirwo Mwathani na ũkagũtĩo mũno makĩria athuri arĩa 24 marauga we nowe Hosana mũtorania witũ twakũgoca tauga nĩ wagĩrĩire gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩinamĩrĩra twarehe igongona ritũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩgetha ũtũcerere Thaburi 50 mweri wa 23 uga atĩ arĩa marehaga igongona rĩa ngatho nĩo Ngai wonagia ũhonokio waku Ngai gĩtũnĩ ũhonokio waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke igongona rĩa ngatho kuma ngoro-inĩ citũ Ngai witũ rĩhamũkĩre Ngai nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũregaga magongona mamwe Jehova nĩ waregire igongona rĩa Kaini no ũgĩtĩkĩra rĩa Abili Jehova Ngai wĩkwete twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtua matigari maku rũcinĩ rwega na gũtema Mwathani tũkenerere gĩkeno kĩa ũhonokio kĩrorehete thĩinĩ witũ Jehova nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtua Jehova aikari a mũciĩ wa Kenya na gĩikaro gĩkĩ gĩa Thika nĩ tondũ Jehova Ngai witũ nĩ tũmenyereire ũgatũhe thayũ ũgatũhe ũgima mwega wa meciria ona ũgima wa mwĩrĩ tũgakuona Mwathani ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ ũgĩtongorio na thirikari itũ Mwathani ĩtongoretio nĩ mheshimiwa witũ William Samuel Ruto president witũ muthamaki na arĩa me rungu rwake Jehova ũthiĩte na mbere na kũmanyitĩrĩra na ũgatũma Mwathani Ngai witũ kũgĩe na thayũ twagwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũkanonoge gũteithia andũ aku Ngai ndũkanerire muthamaki kĩrĩa gĩatũmire ũmbe mũndũ Genesis 6 waugire Ngai nĩ ũrerira nĩkĩ gĩatũmire ũmbe mũndũ ndũkanae kwĩrira nĩ tondũ witũ Ngai hĩndĩ Jehova Roho Mũtheru twarana hamwe na ithuĩ Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha ya Mwathani kũrĩa guothe ũragocwo kũrĩa guothe ũratĩithio Mwathani na kũrĩa guothe wambararĩtio Ebeneza umbali tumetoka Bwana imegharimu mkono wako ni asante kwa sababu unatupenda watujali na watujua vyema Baba sisi hatujui chochote bali Mungu wetu unatujua tupe kibali machoni pako asubuhi ya leo ili Mungu wetu tukuone tuisi jinsi unavyofanya kazi yako na ili Mungu wetu tuinue jina lako mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 Jehova alipoguza pinde la nguo lako Mungu wetu akapokea uponyaji ona ithuĩ twĩrireirie kũhutia tama yaku Ngai nĩgetha twamũkĩre ũhonia nĩ njũĩ Ngai witũ kũrĩ mokĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ maritũhĩirwo nĩ maũndũ ma mĩciĩ yao mawĩra-inĩ na rĩu rwĩmbo rũrũ rũrainwo no rwa economy Mwathani Ngai witũ tũgarũrĩre rwĩmbo rũu Jehova rũtue kĩrathimo muthamaki wa thayũ nĩgetha Ngai witũ tũkwambare na tũgĩtĩithia nĩ wega Ngai nĩ tondũ wewe mwegĩrĩru na we mwĩhokeku Mungu wetu unatupenda na unatujali tusaidie ili Mungu wetu tusipatoke katika njia zako bali Mungu mkono wako uweze kuwa pamoja nasi tuinue kwa njia kuu Jehova tubariki kwa njia kuu Jehova kutana na haja za maisha yetu Jehova
Maji haya yamekuwa machungu Jehova, lakini kwa sababu ya mkono wako wenye heri Bwana itakuwa na yenye baraka. Nena baraka kwa watu wako Jehova. Yeyote ambaye kanyaga mguu wake mahali hapa ili Mungu kupokea kutoka kwako, Bwana asitoke mkono tupu, bali anende na kitu Jehova ambao kitamuongoza katika hali yake ya maisha, na ili Mungu wetu ukanene baraka juu yao. Bwana tunakuinua. Asante kwa sababu ya kutufanya wewe wema mbele zako Jehova. Sio kwamba Bwana tunastahili, lakini ni ndo hadha kuno tugi waku Ngai. Ni wega Jehova, ni tondu Thaburi 19:14 ati ni ugete atiriri ati nie unyumbite ndi mundu wa magegania. Nderorania na maundu na iundu iria cie guku ngona ndi wa magegania. Ngai witu itutura magegania Jehova, tuikare gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, twenyihetie Mwathani, tuguteithitie Jehova Ngai, tutikanae guconorithia rĩtwa rĩaku, no hĩndĩ wambararagio hĩndĩ ciothe Ngai, kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani, mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ Jehova, mĩthiĩre itũ Ngai ĩkegũteithie Mwathani witũ, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũhokeku. Twahoera aciari tu Mwathani, umaririkane Ngai witu, cikaro citũ ciririkane Mũthamaki wa thayũ, ciana citũ Mwathani ciririkane Mwathani, especially Mwathani cirakũra na ikagimara Mũthamaki mwega. Ngai witu, reke Roho waku na thakame yaku Jehova imagitagĩre, nĩ tondũ ithuĩ twamohora Mwathani. Ngai witu we no ũhotire kũmarora, ni Mwathani no turemwo kumarora Ngai, no ende thakame yaku emagitagĩre maũndũ-inĩ mothe Ngai, matikaingĩrwo nĩ roho mũru wa gwĩciria gwĩka maũndũ moru Mwathani, na gwĩciria gũthũkia ona bũrũri witũ, no ende thayũ na ũtugi waku Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani gĩtanĩtio nawe, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ Mwathani, ona elders marĩa me gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, acirika na ini iria a nyĩmbo ciaku Ngai, Ngai witũ maririkane na ũmeke wega. Mũndũ wothe Jehova Ngai wĩrehete gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, mũhe kĩndũ Jehova egwatĩre, nigetha rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twĩciragia meciria mega na ma thayũ, tũhe hinya na ũhoti Mwathani wa gũtoria mothe Ngai, tukonaga ũndũ wa kwĩganĩra Mwathani, ũndũ wa gwĩtĩĩra twĩtanĩtio nawe Jehova, nĩ tũhete rũri Mwathani na ũhonokio Jehova, nigetha Ngai witũ tũgũcirie rĩtwa rĩaku. Wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire Mwathani, wĩ Ngai kĩhoti, wĩ mũtorania wa maũndũ mothe Ngai, nĩkĩo twagũca rĩtwa rĩaku, tũgua nĩ wagĩrĩire, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu ndahoya na gũcokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, tũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ, tũramagĩrĩire no tũhonokanio ũru-inĩ, tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Barikeni. Kanitha Mwathani arogocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyĩtie, nĩ ũndũ wa irathimo ciake na wega wake. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũgwĩta ciana citũ nĩguo cihoerwo nĩ mũtungatĩri witũ Reverend Gĩthĩnji, na mahinda-inĩ macio deacons aitũ, mũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ nja matarĩ na itĩ, nĩguo maingĩre thĩinĩ, ona itĩ icio cigũkorwo cirĩ na ciana, andũ maheo nĩguo maingĩre thĩinĩ. Na ihinda rĩu nĩ ngũria ciana ciothe, watoto wote karibieni ili muombewe na Reverend na praise and worship. Tupatie wimbo moja watoto wakiingia ili waweze kuombewa. Haya watoto tuje, tufanye haraka ndio tuombe pamoja. Praise team, one song. Twanao twatene twatwarĩirwo Jesu, na arutwo a Jesu magĩtũgiria,
no Jesu akimakania nake akira manyina reke itwana toke korethie twana twatheo theni twende tuone Jesu na kenye daga tuothe tutwike twakewe niwe mureithi wa tuothe na keo igagatire reke twana toke koreni. Hamjambo watoto. Wengine hawajibu, wananiangalia tu hivi kama wanataka kulala. Hamjambo watoto. Mko namna gani? Mko poa? Haya, hata mimi niko poa. Nashukuru Mungu kwa siku njema ambayo ametufanyia. Today we want to pray, but before we pray, I have a question for you. Something has happened in our church right now. Yes, what is it? The governor has come. Huh? The governor of Kiambu has come to Makongeni. Makofi. And what is the name of our governor for Kiambu? Who knows? Kimani Wamatangi. Oh, Makofi. Would you want to see him? All right. Governor, watoto wangetaka kukuona. Please come. This is our governor. You can greet them. Okay. Good morning, children. God is good. And all the time. Are you happy in the Lord this morning? Are you blessed? Okay. And do you love our priest here? Our moderator? You love him? Yes, okay. And where is your teacher today? Your Sunday school teacher, is she here? Or is he here? Where is he? Okay, fine. What's the name of your teacher? Teacher who? Teacher Jane. Teacher Jane. Okay. And what was the lesson that you learned last week from Teacher Jane? Who can remember? Anything you can remember what you were taught last week? Who can remember? Hands up, hand up. Or if you remember what you were taught last week? Okay, good. I can see somebody there who remembers. So remind the others what you learned. So we want to wish you well this morning, and may God bless all of you. Okay? Yeah, and clap for yourselves. Go learn, and when you learn, remember what you learned today. Okay? You are God's children, and we love you very much. Thank you very much. Right. Let's appreciate our governor and give him some space as he goes back. Please, as we stand now, let us, kila mtu sasa tusimame, ndio tuombe. No tukwamba kumbura uria twitikitie tucoke tuhoe hamwe. Ithuothe hamwe nijitikitie Mwobi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponta Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirĩria arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na nyingĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũrĩa ũtagathira. Amen. Sasa watoto tufunge macho tuombe. Ngai Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo, ciana ici twacineana guoko-inĩ gwaku, aya me haha
na angĩ matanahota gũka ũmũthĩ no ciana citũ, ona angĩ matirĩ bũrũri-inĩ ũme mabũrũri-inĩ mangĩ no ciana citũ Ngai. Hamwe na aya nĩtũkũmaneana na kũrĩ we, na tũgakũhoya ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega. Ona rĩu me macukuru-inĩ Ngai ũromaririkana, ũromeka wega, ũromakinyĩria ũtugi waku Ngai. Ona Mwathani ririkana arimũ arĩa marutaga wĩra mũritũ wa gũthomithia ciana ici kanitha-inĩ na macukuru-inĩ, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmaririkana na kũmarathima na kĩrathimo gĩaku. Tukahoya nĩ tondũ wa aciari arĩa merutagĩra mũno nĩgetha ciana ici cirerwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũrotuĩka wa kũmarathima ũgĩtũrathima ithuothe thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, nĩkĩo twahoya. Sasa watoto twende Sunday school and may God bless you. Mwathani arogocwo. Nĩ wega mũno nĩ ihinda rĩu twagĩa rĩa ciana citũ, na ciana citũ igĩthiaga church school. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũgoca Ngai na nyĩmbo, na gĩkundi kĩa mbere nĩ PCMF, na kuma hau tũcoke tũinĩrwo nĩ kwaya itũ ya PCA Makongeni. Koguo andũ othe a PCMF hamwe na arĩa mũrarutĩrwo magongona mũthenya wa ũmũthĩ, tũke haha tũgoce Ngai na rwĩmbo, na rwĩmbo rũu nĩ tũgwĩkĩrĩrwo nĩ David, nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte Mwathi.